magegania uria mwathania ndugite naguo na nianjiraga kaigite tagirire na rindugaga na kandari ndini nyonete atugi wa magegania uria mwathania ndugite naguo na nianjiraga kaigite tagirire na rindugaga na kandari no jetereire mwathani ni nyonete ni utuganaga na nyurihaga aria metereire
Jesu araoke Ubete othi gutaguo Emiyereria Jehova getana Geteine Egake getheru Eteo Jesu araoke Ubete othi gutaguo Nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe Nikameme ndona ihiga Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova ifurahi mũnĩakona ũthiĩ wa Jehova kene tondũ nĩ gwakahingĩrio
kya Jehovah. Woo! Kuryoga como une irikana kore marwarete bibitare matake igwa no nekiama weto koneta ryodo wa kawaida Kokera no gashoka waine Wirikana kore maumagarete Omothi oyo matiri wega Nekiama
Ngai umenyage nĩngenaga mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa wĩhotekeire maingĩ mũno mamagegania niĩ nĩngwenda Ngai umenyage nĩngenaga mũno mũno nĩwe maũndũ marĩa wĩhotekeire ona ndingĩhota gũtarĩria amũkĩra ngumo na ũgooci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio andũ matũũra makũgoocaga gũtirĩ kĩndũ niĩ nyendaga ona kĩmwe waboka njagĩra na nĩwaheire kĩrĩgĩrĩro nĩgũgatũũra ndoima gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ niĩ nyendaga ona kĩmwe waboka njagĩra na nĩwaheire kĩrĩgĩrĩro nĩgũgatũũra ndoima gũkũ thĩ amũkĩra ngumo na ũgooci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio arĩa matũũra makũgoocaga goca Ngai hamwe na ithuĩ haleluya haleluya hĩndĩ ĩrĩa ngũigua ta ingĩhoteka ciugo ciaku nĩcio cinjĩraga gũtirĩ mũndũ ũkarĩrĩrio ũkahotana wĩra-inĩ waguo hĩndĩ ĩrĩa ngũigua ta ngũhoteka ciugo ciaku nĩcio cinjĩraga gũtirĩ mũndũ ũkarĩrĩrio ũkahotana wĩra-inĩ waguo amũkĩra ngumo na ũgooci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio andũ arĩa matũũra makũgoocaga goca Ngai goca Ngai goca Ngai haleluya hĩndĩ ĩrĩa ngũigua ta ngũhoteka ciugo ciaku nĩcio cinjĩraga atĩ gũtirĩ mũndũ ũkarĩrĩrio ũkahotana wĩra-inĩ waguo atĩ nganagerera kũndũ maĩ-inĩ Ngai wakwa na ndianarindanio ona ingĩgera kũndũ kwĩ mwaki ndingĩona kana nunge ndogo amũkĩra ngumo na ũgooci ĩyo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio andũ arĩa matũũra makũgoocaga haleluya amũkĩra ngumo na ũgooci ona gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio andũ arĩa matũũra makũgoocaga gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mwathani korwo nĩ niĩ njũragio andũ arĩa matũũra makũgoocaga Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, what a blessing. Yani ndaigua ndĩ mũndũ mũrathime ndaigua ndĩ mũndũ ũmwe mũikũrũkĩre nĩ Jehova yani kĩgoco ta gĩkĩ ndũrĩ wakĩigua gũkũ bũrũri-inĩ ta ũyũ kana thĩ ta ĩno na angĩkorwo nĩ wakĩiguĩte no anga kũrĩa mwena wa Mars kũndũ gũtarĩ andũ nĩkĩo ndĩrakwĩra it's extraordinary, it's beautiful, it's one of the best I've ever had so far. Na ndacokere Ngai ngatho tondũ ndamenya ngĩrathimwo na nĩ ũrenderea kũrathimwo hau hothe we ũrĩ o hau ũnyitĩrĩire Ngai wa mwaro kũrathima
na gitio ngamba ngakukaribisha muno guku mwena wa Pacific Web TV USA na tukoragio na gitio hindi ciothe wothe twaingira ukamenya njamba jeshi ya Jehoso jeshi ya Jehova ni aingira na mutharaita ni nyimbo kigoco aina yake ndakuriria amagocaga thingo cia thina ikagwa amagocaga maundu kana maundu maria hihi mahingite ngoro yaku makahinguka ni ta kiguta kiria giko kinyitiriire muberethi-ini wa plastic no ria gaitiririo mai mahiu gikaringuka uguo niguo jeshi na Jehova ikaga ndacokere ngai ngatho ntondu ntwacemani nawe uringi kuma ria twatiganire na nginya riu ntwacemania rero twikaga ukurathima ni undu wa kwenda ukorwo hau we unyitiriire wota subscribe itaka kuria na gitio gaka ni kahinda gaku ukorwo gikinya kure mwena wa YouTube tureta Pacific Wave TV USA ukagia na kanyaga go subscribe go share na go comment na ninge ko invite 20 friends nagetha tukorwo twikora mucii munene gwiraga we mundu wa bata we mundu murathime gwiciria ukorwo nawe nikio kindu kiria gia bata muno turajivunia ta Pacific Wave TV USA ngiwa mwaro kurathima ni tondu wi mundu wa bata muthuri mugi akinjira atiriri ni kuri athuri ogi by the way na tariu he mundu anjiraga mtoto mleavyo ndivyo akuavyo reu uguo ni kuga we ungikura utekugerera njira iria cia ciana kana ciana itagiriire okorwo hihi ni ciana wigwa tene ithu tari ithu twathakaga tene twikurea gicagi twathakaga mubira ni twahuraga birori ndiuka ni moindo ta icio inywe twathakaga birori tugacihura muno ni twathakaga na indo cietagwo ngurutuki ndiuka na ku moindo ta icio uguo ungia guthaka kana ungia kugerera stage iyo we ungigakura kana ugere wage kugera stage uguo ni kuga ona ungigakura ne kwena probability ya ukorwo we nda tuthire itare ndundu nigetha tutigakihurwo njuguma imwe tuharaganio ngai wa mwana murathime inywe murenda gukuria gucikiria na ni ndirakwira ngakwira gucia ni kindu gia bata muno gwira gicia ni kindu kia ki riu ri hena borithi ni maramakitwe ni muthuri umwe muno riu ri nuramenya ni kugite na maundu ma andu maga over speed ngai ni arathimite andu makagia makari na kino we wagia ngari ukamitumira ria gutagiriire no geka maundu kana hena undu ndenda gwibundithia gwika we wikaga maundu opposite na andu aria angi he muthuri umwe wakirire wega muno kiroko agiukira wega akihariria no ni ekire kaundu kangi different na uria ithuĩ twikaga handu ha gukira ekire nguo twaguo ithuĩ twikirite smart very smart okirire okorwo ni shati akiohana thutha buttons kana ibungo ikarwa na thutha mubuto agikira ona guo rorete na thutha mucibi akiohera aringirwo muto wa huguka no in recent tukuhuka ahugukite tondu no nekirite nguo riu barithi makiuga atiri the thing tungika ati ni gucoki mutwe irio kwagiriire riu barithi mamuragire makigeri gwika atia ku twist mutwe o hindi marekora magakinyanga twist makimura riu the thing is tiga gwitu ati we niwe kimenyi wa ruruti ati ndungika ati we ndungitwarana na andu aria ungi aria mareka turenda gwika maundu ono weka maundu difference roraga niki ureka he maundu mangi ungika wikore wiki wigwatu-ini ngacokeria ngai ngatho na urara ntu maundu tondu ngwiraga ni wega gukorwo kira ntu maundu no muthi ni ngugite ni guthomithia andu by the way kuma guku ciato ri ungithiuruka thi no uguo the circumference of earth ureciria ingikora kilomita cigana kana mairo cigana ndugata ureciria ungithiuruka thi uguo ri ithe tutikiugaga ni mubira ihana raundi ungithiuruka circumference yayo ri ona to ngikora thiete kilomita cigana circumference ni muthiururuko ni muthiururuko no nga kilomita 200 kilomita 200 200 ni ndamenya okay no wega ngai akurathime muno ni kugeria tugaga atiriri kurigwo ti urimu mundu arigagwo nigetha athomithio tiguo niguo uguo ri kwiragwo atiriri thino ni ncokererie yoke iringithio wocibaha nginya wewe na mathina nginya we maundu maku matathiete uria kwagiriire makorwo makiingira ndiramenya ati jeshi no guo ramiona haha ni jeshi ndathime ni jeshi ina flow ya irathimo uguo ukorwo wewe hau itororeire niguo ndu uria wa bata nigetha ukorwo gitap blessing ukorwo gitap blessing ndamenya producer wakwa ne hariire ndienda gute mathaa maingi muno nigetha tukorwo tugithie break tugicokereria maundu makorwo magiriire uguo don't forget to subscribe share comment na ukorwo invite 25 friends umuthi nigetha tukorwo twikura hamwe tondu tuga buto iki ita buto ita
Itaritare dudu. Okay. Yes. Le hora wana njugumeo. Imwenga. Uwa ndirenda tuthie undu tutangihurwo na njugumemwe. Ona kungihota kana mangiukana ithathatu tutingihurika. Uwa ndirenda tuthie twike twi hamwe. So let's subscribe everybody, let's subscribe, share, comment. Twitter Pacific Wave TV USA. Modo makoma kiagirira ogwo. Producer tutware break tugicokereria. Tukao tukira na ndungata ici cia Jehova. Thank you. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Nenyuge na neta. Shiaraya. Pacific. Moshewa ikeno. Pacific Wave. Ayage makaro merera. Pacific Wave TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere nage kuigana nage musamo beduga kwegoro odeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu nimwe iheo cianyu kumo aria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwembere ini uyu ngetwo Jinlea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thiini wa America thiini wa itura ria Seattle etagwo Pacific Wave. Ngai akurathime ukimithikiriria ona we thikagiriria uguo thikagiriria tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga bypass, daika 10 kuma Matu town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 100 urehe 285. Broti ici ni kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearbone Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific USA, a place of nourishment.
Ega
nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa moto nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ
much Murray Pacific Wave TV ni kahide kage twacokere nigetha tuko tukiawe bye gacokerie ngai ngatho ni tondu oria twanjanĩrĩire nawe kumana twanjanĩrĩire na nginya ndio no tuthiĩte wega na mũndũ magathi magĩrĩire ũguo no ona tũgĩthia na mbere ngamba ngakwĩra na gĩtĩo ambe kinya kũrĩa mwena wa YouTube Tũreta Pacific Wave TV USA nigetha korwo wa mbere go subscribe go share comment na ningĩ ko invite 2020 kana 26 friends nigetha tukorwo tũgĩkora hamwe twerwo atĩ gũkorwo atĩ we twĩ mũciĩ mũnene twĩ andũ hamwe tũtingĩhũrwo na njogo memwe tũrĩ aingĩ ona mangĩkorwo na njogo maithatha tũrĩa ngwĩrire gũtirĩ ũndũ mangĩtwĩka nĩkĩo ndakũrĩa na gĩtĩo ĩra nginya cũcũ wanyu hana insistaga mũno tondũ nĩ njũĩ macũcũ nĩ mendete kũrathimwo nĩ kĩgoco ĩra nginya guka ĩra nginya aniko ĩra nginya cousin na bere nginya brother ciaku nĩ kahinda kangĩ mabati gũkorwo magĩtũcerera gũkũ mwena wa Pacific Wave TV USA makorwo makĩnyitana na ithuĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmarathima na ndakũrĩa rĩu nginya twĩkore mwena wa Facebook tũreita ta Pacific Wave nĩ wega bado ũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa mwena wa Facebook like ũgashare na ũgatũfollow nĩgetha maũndũ makwa makĩagĩrĩra namna that tũgakorwo nawe nĩ kĩrathimo by the way na nĩkĩo ndakwĩra kuma kwanja we wikarĩte na ithuĩ kuma na twanjĩrĩirie gĩbindi gitũ na nginya ndĩona no kũreketwo kĩrĩkũrĩkia ngakwĩra we nĩwe mũndũ wa bata mũno we mundu wa bata muno gacokeria ngai ngatho na ngauga ni wega na ona tugithia na mbere na gipindi giki gitu kimithenya wa muthi he mundu ndenda twariririe he mundu ndenda twariririe nigetha ngoro ngiguthomithia ndenda guthomithia andu tondu kwina maundu maingi muno andu mubataire kumenya ati thino ya ngai ni the ya magegania by the way kwi maundu mangi ona ungithikiriria ni magutiga wathometikanua tondu ri indo ngitikia ni undu wa maundu maria makamwethe guku thi no maundu mothe ni maundu ma ngai ni maundu ma magegania na ni maundu ufati werute kaundu namo tani turore atiriri kuma ria ngai ombire thi no ri ombire indo different muno akiumba mundu akiumba gitono akiumba ngui akiumba kiura akiumba nyau akiumba indo nyingi itarenda utinda ngigweta no o kindu ni kiaheirwo lifespan yakio oko ni ngui yaheirwo miaka ĩrĩa ĩrĩikara thi no ikeherera oko ni gitono ni kiaheirwo miaka ĩrĩa gĩbatu ika thi no ikeherera tani turore atiriri kidu kana niki ngai ombire kiria kiaheirwo lifespan nini muno thiini wa thĩ mundu weigua athiaga miaka ngai ugire tuthiaga 60 enge ni basisi kana guthiaga atia ni 70 enge ni basisi no mundu no hena indo ingi ciaheirwo life itakiuga no tutige judge tondu ndukikane tutigiwa ni fair kana unfair he nyamu itagwo Midlania flight yoneka muno kuria mwena wa Australia but the funny thing nyamu no ikaraga lifespan yo ni ndaika 5 you can imagine hadi kiwe kana tokuga atia ni maundu ma ngai this is all about creation imagine at lifespan ya Midlania fly ni ndaika 5 ta imagine haya hena nyamu ingi itago Troposis jellyfish ino nayo ri ni imoto dikuaga that's the amazing thing as long as dege tempo na muoyo wayo lifespan ya Troposis jellyfish ni immortal dege kwa yani odere na miaka ndotingiuga ati ego miaka milioni 1 ego ikare nginya ria Jesu agacoka haleluya no wega gũkorwo ũgĩthomithia maũndũ ma tondũ ndamenya ndumoi na nĩ wega ngũkwĩra atĩ o ũguo ũkĩmenya maũndũ macio nĩkĩo ndakũra kamba ũkaguthũka kũrĩa mwena wa YouTube Tũreta Pacific Wave TV USA wakorwo mũndũ wa mbere gũkinya kũrĩa gũshare gũsubscribe na gũcomment nĩgetha tũkorwo tũgĩkũra twĩ hamwe rĩu rĩ hena mũthuri ũmwe ũngenetie mũno mũthuri ũyũ rĩ nĩ technology by the way nĩokire gũteithika ũndũ na o kindu giothe gioka mũtũrĩre-inĩ witũ reki tukaroraga tukuga negative DOA agatea agana indo cia Illuminati apana reki tukaroraga maũndũ mangĩ in another way kwĩ hĩndĩ kũrĩa gĩcagi kuomaga piũ gũkoma ũgakora nginya rĩu ng'ombe iraga itirona gĩa kũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩroneka kũu nĩ thara mũmũ mabebe momũ na thabai no maga thabai gwĩciendwo magĩcagi thabai ndua maga ona kũngĩaga na nyamũ citagwo nderema icio ndikana mũciĩ rĩu hena mũthuri ũyũ wekire ũguo nĩ gũkĩte technology nĩ gũkĩte ka grow tugoka tukagĩa na indo ta mema mwani matwĩkagĩra metagwo ma 3D nĩmonete mamwani mehoe ũrekĩra ũguo ũkeyona ta wĩ thĩngĩ ũkanji kuona maũndũ different wekĩra ũkeyona ũkorenda kwĩona wĩ Alaska ũkorenda kwĩona wĩ kũrĩa mwena wa Mediterranean yes ukamekira ukaona maundu mariku ukona effect iyo no muthuri aratumĩrire effect ino tondu kuria kwao ni kuumite muno ri ng'ombe ciakagirwo ciatuagirwo nyeki ka gwika atia
agikira agicoka agikira modi akunia ng'ombe icio ati nyeki yo ni green riu ng'ombe ni ciarĩaga no nĩ irarĩ igucĩrĩria ikaigua atĩrĩrĩ nĩma nĩ tũrona nyeki ĩno nĩ green no nĩ ĩroma kaũndũ gatarĩ ho wekega Ĩgacama kũma. nĩ iracama kũma ona ũkĩrĩ nĩ iraigua nĩ ũkona ng'ombe icio nĩ irarĩ imbokete kaũndũ fulani no the thing is nĩ yateithia ndĩngĩtiga ĩrakĩona nyamũ nĩ green kwanja yarora ũguo ĩkona hi gaka thĩinĩ wa umĩte no ĩrarora ũguo ĩkona gũkũ nĩ green kũndũ kũrathime nĩ kũrĩa kuga kana no no gwa technology uria ndauga ni atiri in short technology by then ukaguteithia in different ways na nikio turauga ati uka embrace kana maundu ma technology moka to kuga ati ni uhoro wa ngoma no kuga ati ni uhoro wa Illuminati ni maundu mangi meho mokaga maundu mangi guteithia muturire-ini kana atia Yes. Ogithia na mbere tuna nigetha njuke ndimuhe kanya ga kwaria mundu ndenda twariririe reki hindi iria uraumagara na hindi iria urathie starehe ciaku ukihura thimu ri can you kindly ukakorwo ati wi soba na nurahota kwerezera ati kuri uri wega na nurahota kwaria na njira ĩrĩa yagĩrĩire ndario tondu wa riri muthuri umwe ri ni muthuri waku ndato indo twake no ni ngumuhoera muno Ngai hari aria muririkane haleluya riu ni muthuri waku ndato indo twake na ni muthuri wa cerangaga ũguo na muthenya ũmwe ni athire hoteli na hoteli ĩno ri yetagwo Second Wife Hotel Second Wife Hotel mwene ametuite ũguo tondu gwatuikaga andu aria makona andu na tucungwa gutwikaga ati ni marugagirwo wega ndiwe kana nima tondu ndikiri no gutwikaga ati tucungwa ni turumbuyagia andu wega hoteli no ikuria ndirenda kuga location tondu ucio no kana muno kama wakwa Ni arume maroria kuri eri. Ndikumuhe direction tondu riu agikonda njikurerio ha studio ri ndikwenda gute miciene by the way tondu haria ndirenda nigetha ndimwerethere what happened riu ri muthuri umwe auma akundite indo ciake ri akiingira kuria au ni gwakiona kibana kinene kiandikitwo Second Wife Hotel no akiona akiingira hari uguo akiuria arenda kuria kanyama choma na nurona nena choma na mwekere gachumbari Kwa umbali. Kwa umbali kidogo na gacumbe kwa umbali kidogo na gekwo ati na areherwo aria akigwa nima Second Wife Hotel ni kuratigia ni kwera atia Gwikwo ni kuratigia riu ri akiciria ni mutumia wako na ni gwendete nyamari ndureke ndimuhurire nake ndimuri ka ndimutwarire akiowa thimu Sweetheart urio hau waikarite ndakuri ni ukuria nyama akimwira nyama ni ngwika atia nyama ni nguria akimira ndi ha Second Wife Hotel ni hende ndarugithia kanyama ngorehere mutumia nake ni undu network ri ati wikwa agithi kumuri uguo kirendetie kirengeka hua no muthuri agiciria atiriri mutumia kwa tondu niendete kanyama reki ndimukue agathikwo ri reki ndimukuire ndaramenya ni mathiko areka atia arehaririria agithia gitugukaga aikinya kihingo-ini agitana baby sweetheart kuhingura murango guo ri pani ya mutwe nona pani pa the na nona ndakiri hinya tondu akiri indo ciake agikarwo akinjuria ati na nginya nduri thoni ukaje ni kundehera nyama kuma gwi Second Wife na ndungi akimwira agathi kumara nyama iki guoko gukihorwo nyama ikirugana kuu yothe ikiheragana akimwira horera nginya riu kiria no manu wajitio na bara wakinya wajitio na bara itahage thigithanio ekebidu kiria kiari mutwe kiambe githire akimwira horera baby akiamba kiriukwo baby horera ngumanishaga Second Wife Hotel akimwira thaa ici tuthie ukanyonie ndwara ukanyonie kuu okoti kwa mutumia uria ikite atia uhikitie wake ri riu mutumia agitwarirwo ri akinya akiona ni uhoro wa ma akimuria bibi haro no yothe ni yake akimwira itu oregire kunjira uria kwage no kwiri orenge thimu riu arumene tukoragwo na thina muingi muno uguo rero arahurira ni uka make sure ati ukiuga wi Second Wife Hotel make sure wina credit ya kwerethera before wike atia utware direction ndikumuhe tondu ndirenda andu ingi ndirenda pani ciene ithie gike atia ikanangwo riu ri ndona mathaa maitu ni mathiite wega na ndirenda turikiririe ona ihenya no ona tukirikagiriria ndina quiz by the way no ria kunyita kwina kiheo muthenya wa mothe there is a reward in this building today yes na kiuria giakwa ni riri leta how many falls are there kana
4 ni 4 cigana cio kuma harĩ namba ĩmwe nginya 50. How many are there? Imwe tu. Imwe. 1 2 3 4. No imwe. Iwe. Favor. 4 ni imwe. Eko hudi gukuria. Rĩu rĩ tani tutare. 1 2 3 4. Ĩyo nĩ imwe. Haya. 14 ĩhatire na 4 nĩ ya kerĩ. 24 nĩ ya kana. 34 nĩ ya gatatũ. Alafu 34 ya kana na 40 ya gatano. 41 42 43 44 icio nĩ igĩrĩ kwanja. 45 in short cikoragwo 4:15. Imagine mũtingĩciri kaũndũ ta kau kanini ũguo. 4:15 nĩcio ci ho between 1 and 50. Simple quiz na mukaremo ni kuriki ndenda tucokere ngai ngatho ni undu wa kwa tukinyanĩirie hau ndikaro gukwirwo ati we tengera kure mwena wa YouTube tureta ta Pacific Wave TV USA ukorwo wa mbere go subscribe go share na comment na ningĩ nĩ wera utangathĩre nginya gĩcai kĩanyu gĩothe mere twe live na hĩndĩ ciothe twathi live no gakorwo kahinyĩte kangengere kau nĩgetha tukorwo tũgĩthi wega ndenda kũnengera jeshi ici ciakwa citaburici nĩgetha tukorwo tũkĩrĩkĩrĩ gĩbindi tondũ ndingĩtĩkĩra mume mĩtambo-inĩ mateyarĩtie kana atĩa. Let's go. Mwiroreri wa Pacific Waves TV USA haretwa ni Anita Githinji. Mwena wa Facebook ndetaga Anita Githinji. Mwena wa TikTok ndetaga Tadu Ann Githinji. Mwena wa YouTube ndetaga Tadu Ann Githinji. Thi hau mwiroreri o subscribe na weka ogwo ni uko ni promote na Ngai ni egukurathima muno na gwike wega. Thank you. Hallelujah, hallelujah. Thank you. Nĩ wega ko kim promote nigetha maũndũ makao magĩikarĩte wega. Mr. Favor, you know you are favored. Thank you. God bless you. I love the way your energy is. Okay, ni yana turakena and you are blessed. Amen. Twĩre ũrĩa tũkuona. Amen. Mwiroreri wa Pacific Waves TV Seattle USA ndamũgeithia inyuothe ha mũndũ kũrĩa arĩ na nĩ ngwenda kũmwĩra social handles ciakwa ciothe nĩ James Favor. YouTube James Favor, Facebook James Favor, ciothe James Favor. Bless you. Yes. Thank you. Mwiroreri wa Pacific Waves TV USA. Oyo nĩ kĩoneki wa Mwangi. Ure wojeta gotoro juga hede ciothe kĩoneki no ta mũtumia mũritũ. Yes, kule wa Facebook. Yes. Jitagwo Sam K Kĩoneki. Twathi kwa YouTube ni Sami Kĩoneki official. All right. Thiĩ kũ subscribe, share no like. Yes. Twathi kule kwa TikTok ni Sami Vision at 254. All right. Thank you. Mr. Robert all the way from Jamaica, Kingston. Twĩre maũndũ maikarĩte atĩa? Eroreri a Pacific Wave TV USA. Amaretwa ni Robert Githinji. That is Facebook. Yes. YouTube. Robert Guitarist. Yes. Na mbarikiwe wote. Ni nawe na rĩu ndona nĩ wega rĩu nĩ ndona tũkĩhinga biũ ngamba gacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku we ũkorwo hau ũnyitĩrĩire na ithuĩ ndũtũrekĩtie kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie wĩ wa bata na wĩ mũrathimo mũtũrĩre-inĩ ũyũ kĩndũ gĩothe gwĩka wiki ĩno rĩ gĩkorwo gĩkĩ success tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio njĩtagwo Innocent Falme mũharĩri wa gĩbindi gĩkĩ rĩ etagwo Sami Muriuki kamera uma etagwo Karosheri tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra atĩ we nĩ wega ukorwo gĩthi kũrĩa mwena wa YouTube o subscribe tondũ ngwĩraga ũmũthĩ ndĩrenda tũkũre tũrĩ andũ aingĩ nĩgetha tũtikahũrwo na njũgũmeo ĩmwe. Our boss etagwo CEO kana our CEO etagwo Kelly Prestige nĩ wega ona ukorwo kimwarĩri kũrĩa mwena wa mitandao X kana Twitter etaga Takeria Prestige, TikTok akaita Takeria Prestige, mwena wa Facebook ona akaita Takeria Prestige na dakweria kabuni yake ni ataita Pacific Wave what? TV USA. Pacific Wave TV USA nĩ wetha ũkorwo gĩthi kũu nĩgetha maũndũ makorwo makĩgĩrĩo na rĩu rĩ ndenda gũtiga moko-inĩ ma Reverend Thoita all the way from CFF mwena wa Kent agĩkũrehera kĩhunjio kĩrauga atĩrĩrĩ ihingo ciaku ikaraga ire hingure igaikaraga ihingure niguo nigetha maundu maku makorwo no menya he andu menda kureherwo irathimo no ihingo ciao ne hinge riu this is your time gukorwo kinyitanire na Reverend Thoita out there from CFF Church Kent USA akora gigufundithia tondu ndakwirie
Kigooco no aheo riu ni kahinda gaka gakuheo kiugo kia muoyo nginya kahinda kau kage tugacemania nawe Ngai wa mwaro kurathima na wiki eno maundu maku magirira kiria giothe ugwika na haria hothe ukinyia makinya maku haratuika ha kugacira thiini wa ritwa ria Jesu. Bye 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 bye. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Mwathani agocwo muthikiriria wa Pacific Waves TV and Radio ndakunyita ogeni muno thiini wa ritwa ria Kristo Kigooco Washington State tugikurehera ndumiriri kana rumemerekia uyu maritwa makwa ni Reverend Anthony Thuita kuma CFF Kent Washington na nitukwendete muno rithengi ni tondu wa kunyitanagira na ithuĩ na thiĩ na mbere kunyita ageni urata aria mangenda gututhikiriria marathimo hamwe nawe ukirathimo na Ngai witũ nĩagũgwĩka wega. Ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa ihingo cia mũtũrĩre, ihingo na mĩrango ya mũtũrĩre na hinya wa kũhota ihingo iria itagĩrĩire ikoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, reke tũhoe na Mwathani nĩagũtũrathima. Mwathani nĩtwoka mbere yaku nĩngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona hwainĩ wa ũmũthĩ kũrĩ arĩa marĩ East Africa makigua kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai ndahoya Ngai witũ kĩgĩe na hinya mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre yao na nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa nĩtwagũcokeria ngatho na nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho, amen. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria about the gates na tuone thĩinĩ wa maandĩko matheru spiritual gates nĩ kĩĩ na ngwaria ũhoro wa ihingo cia iria ciagĩrĩire, the righteous gates and the evil gates. Na thĩinĩ wa ihingo rĩ nĩho kũgĩaga na kũingĩra gwa kũndũ either a territory or a premises na ihingo ithiaga deeper even in the family. Nĩ kũrĩ ihingo iria itũmaga maũndũ marĩa andũ mageragĩra maũndũ macio mamakore. I can call them open doors. Na gĩthũngũ kĩraria ũhoro wa a gate as a place where people enter or leave a place, organization, building or a nation. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ gate yaguo ũkĩingĩra bũrũri ũyũ especially Washington State tũmĩtaga Homeland Security na andũ acio maikaire hau gate-inĩ icio office-inĩ icio ona wĩna access ya kũhĩtũkĩra mabũrũri mangĩ ona wĩna document na visa na wĩ mũhe rũtha rwa gũka gũkũ mena kĩhoto gĩa gũgwĩtĩkĩria kana kwaga gũgwĩtĩkĩria kũingĩra gũkũ. Ĩyo nĩyo tũraria ũhoro wa gate na Mwathani we mwene nĩagwetirie ũhoro wa gate akĩaria ũhoro wa the evil gate tondũ nĩ mũtũrĩre kũrĩ the evil gate. Hĩndĩ ĩrĩa Peter agĩirie na ũguũrio wa Kristo nĩ weũ rĩrĩa augire andũ majugaga nĩ niĩ ũ akĩra Petro thĩinĩ wa Matthew 16 and verse 18 on this rock I will build my church, nĩngaka kanitha wakwa igũrũ rĩaku and the gates of hell shall not prevail against it. Ihingo ciakwa ngoma itikawĩtiria. Na thĩinĩ wa matukũ ma tene gate nĩkuo kana nĩho biacara ciekagĩrwo, nĩkuo gwekagwo na exchange ya business, nĩkuo gwekagwo agreement verbally kũngĩagĩrĩ na maũndũ marĩkanagĩrwo gate-inĩ ta gate of the Hebron South and the gate of Jerusalem. Also ihingo-inĩ rĩ nĩkuo kwagĩaga na negotiation like hĩndĩ ya Ruth akĩnegotiatorwo nĩgetha ahikĩre Boaz as a kinsman's redeemer. Ũndũ ũcio wekĩkire gate-inĩ hena 10 men arĩa mekaga ũndũ ũcio. Ũguo gate also nĩ ciahũthĩkaga ta security ũhoro wa kũhota ihingo cia mũtũrĩre, amen, na kwamũkĩra ũhotani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, kũhota ihingo iria irigagĩrĩria gũthitũka kwa maũndũ kana gũtherema kwa maũndũ. Ihingo rĩ nĩ barriers. Ngai akĩaria na mũnabii ũmwe ndungata ĩmwe yake thĩinĩ wa Isaia 45 kurusu Silas no nyende twanjie hau na nĩ Ngai witũ nĩagũtũrathima. Aramwĩra niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku na akagweta ũhoro wa ihingo, aragweta ihingo cia bronze. Those are hindrances, amen.
Amen. Atiriri o niguo uria Jehova erite mundu uria witiririo maguta niwe kurusu owe uria nie nyitete guoko gwake niguo ndorie nduriri iria iri mbere yake akira ndungata yake kurusu the king niguo nyitete guoko nigetha ndorie nduriri iri mbere yaku na nikuohora ngohora njoho cia thamaki nigetha mamuhingurire mirango mbere yake ndari horo wa mirango na ihingo uguo mirango no ikorwo iri mihinge ihingo no ikorwo iri hinge cia miturire murango wa ihiko ukona family ndiragia na ihiko ina iritu arathima iritu thaka no kwina kaundu gatarathie wega kwina kaundu kahitanu handu kwa enemies aikimira tele mwari wa ingiri ni ndithia mbere yaku na kondo kuria tuthunguri kuri tuthunguri nega kwaraganiriria wega onayo mirango ya icangori ningamiunanga tucunje amen the gates of bronze ningamiunanga tucunje onayo migiko iria mitungu ya kigera ndimiunangithie nona muturire kuri migiko ya igera iria ikugiragia barriers ikugiragia kuhituka hau hangi amina na ningine gakuhindo iria cia bata iria ihithitwo ndumaini ona utongoria uhithitwo kundu kou gutoyo nigetha umenye ati ni ndi Jehova o Ngai wa Israeli uria ugwitite agikugwetaga na ritwa riaku that a wonderful promise ati nego na Ngai hingo ciigera I will break into pieces the gates of bronze ihingo iria irugamite mbere yaku na njoke nguhe uhotonga uria muhithe ndumaini nindahoya we muthikiriria uthikiririe ihingo iria iturite ikurigiriirie kwamukira uhotani waku kagiga biacara ikaga gutherema kana gathie wega gacoka ukona ni aga gutherema ringi ni wagia na nduma muturire-ini Ngai atume ihingo icio ihotwo muthenya wa umuthi wamukire uhotani in Psalms 9 and verse 10 mwandiki ugite atiriri thaburi kenda na muhari wa 10 aria moiritwo ria kuri niwe marihokaga tondu we Jehova ri nduri watiganiria aria makurongoretie Ngai ndari atiganiria aria mamurongoretie they that trust in you shall know your name shall trust in you wihokeretwo aria mwathani muthenya wa umuthi nigetha maundu maria maruga hana ta ihingo muturire-ini nigenaga ni promise yandikitwo thiini wa Isaiah 60 and verse 11 kiuge kugate na undu wa gukuiguira tha na undu wa gwitikirika ihingo ciaku igatura ihingukite muthenya kana utuku no nyende guthoma gutire hindi ikahingwo tondu kwi mundu ugeragira murango muna ugacoka ukaigwa ni wahingwo mugathie wega muturire-ini murango ucio ukaigwa nduri ho ringi kana gutire breakthrough ringi ndenda kwaria a continuous breakthrough and the opening of our gates in Jesus name in Isaiah 16 verse 10 and 11 mandiko makuga atiriri na andu akungi ni magacokereria thingo ciaku iria imomekete Ngai ni akahuthira foreigners strangers divine favor divine connection amina nigetha macokereria thingo ciaku ona athamaki mamatongoretie ni undu ndaku hurire ndi murakaru no ni undu wa uria wetikirikire ri nie na nie ri ni tha ndakuiguirire ni tondu wa favor igatuma mirango hinguke favor ni hinguraga mirango iria hingagiriria family Yusuf ari na favor Ngai ari hamwe nake muhe favor nginya ari prison agituo munene wa njera ni tondu wa gwitikirika mwari wa 11 ri kiwe ihingo ciaku irituraga ihinguritwo amen nikio ndoka kwariria muthenya wa umuthi uhitukire ihinguritwo itarahingwo amen ihingo cia marriage ihinguke thiini wa generation citu ihingo cia breakthrough ya muturire ihinguke thiini wa ritwa ria Kristo ihingo ri cia iheo iria Ngai atuhete ikuturage ire hinguku nduri handu urahingire ona ungithie bururi wa ogeni no ukwamukira breakthrough no ukwamukira uhotani mirango yaku ndirahingika tondu ni wacenjia location thiini wa ritwa ria mwathani kiuge kuga atiriri ihingo ciaku irituraga ihinguritwo itikahingwo muthenya ona kana utuku nigetha andu makurehagire utonga wa nduriri ona thamaki acio marumanirire mutongoro utongoria Ngai akwirire kiria gihithitwo ndumaini indo iria Ngai akuigire indo iria Ngai akuhuthira andu muturire-ini waku tondu Ngai ahuthagira andu amen tiaga andu aria maroka muturire-ini waku
ndoe mundu ucio tumitwo muturire waku na njira yo ni tonduki ahota gukorwo ni ndereca yaku ona ya guconnect kuri kiria turite wethete muno nigetha Ngai egocithie uguo maandiko makauga ihingo ciaku ciahinguka andu aria mathagathagitwo muthenya kana utuku ciaga kuhingwo ri ni magakurehere utonga wa nduriri ona thamaki ao mamarumirire ritwa ria Ngai rirogoco ni ndahoya muthenya wa muthi ihingo irigagiriria generation yanyu tore mwandiki wa thaburi ougire thaburi 24 amen. Lift up your head o ye gates. Ihingo ni ire head ni authority ni say yeah ni power ni dominion amen. Abararia imetwe yanyu reke muthamaki wa riri aingire turenda mwathani aingire miturire-ini itu niturenda mwathani wa riri aingire ihiko-ini citu niturenda mwathani wa riri aingire ministry-ini citu ritwa ria Ngai rirogoco na nigetha kamurango karia kahingukire gatagirire gatumaga ugie na guthirifa muturire-ini ukahinge na ukahote ukaunange uguo Ngai arera kurusu nikaunanga ihingo cia gera njoke kuhe utongore hithitwo nduma-ini ritwa ria Ngai rirogoco mariko maragia uhoro wa hindi imwe Elisha thire itura rina na andu kwari na ngaragu nene Elisha munabii wa Ngai akira andu itura ri maharirie nyungu nene nigetha kuringana na uria mwathani amwaririe na akemera magithie gutua nyeni and the Bible says riria andu acio mathire gutua nyeni umwe wao aumagaroro uguo agithie agituaro nyeni a wild herb agiuka agikira thaburi-ini iria nene iria andu mariagera na riria andu mokaga nigetha mongane mari hamwe ri niguo maugire there is death in the poison nyungu iyo yothe ikiyurorogi ni tondu wa mundu umwe umite muturire-ini guthiaga uguo mundu umwe tu akanyitana mahinya matagirire family yothe ikagia na thina were it not for the prophet of God uria wandikirire nyungu ehone thiini wa ritwa ria mwathani andu acio the gutiru giaturire muoyo no kuhoteke kwe mundu wanyitanire na mahinya matagirire nyumba igiage na thina kana kuri undu wekikire utagirire and confess the sin nikio Nehemia ara declare akahoya mwathani akiheraga mehia maithe akiraga mwathani tuiguire tha turekere Ngai thani ciuritwo ndiwe nigetha kugie na njira yao ya kuhota mahinya maria maramahinyiriria maandiko makuga thiini wa Psalms 24 those ancient gates ihingo icio cia tene cihandaga muturire-ini lift up your heads o ye gates thiini wa Psalms 24 verse 7 abararia na iguru ihingo ici kiorerei miromo ino ya ndurire muthamaki wa riri atoye muthamaki wa riri niwe Jehova uria uri hinya na ni njamba na ni Jehova uria njamba ya ita abararia na iguru ya abararia ihingo ici kiorerei miromo ya ino ya ndurire muthamaki wa riri atoye muthamaki wa riri niwe Jehova munene wa mbuto cia ita. Lift up your head, O ye gates, and be ye lifted up, that the King of glory may enter. Who is the King of glory? The Lord mighty in battle. He is the King of glory. Psalms 9 verse 13 haria tuguthomaga ikauga atiriri tuigua aria moe ritwa riaku that Lord umenye mwathani muthenya wa umuthi nigetha uhote kuhota ihingo icio mwathani arari uhoro akuza kwa ngui na ritwa riaka anidra kumenya gwataniro yaku na Ngai niwe gutuma utorie ihingo iria itagirire muturire-ini amen. Kiugo verse 13 Psalms 9 ikauga nginyiria wega waku Jehova rora thina uria nyonagio ya githungu yugaga wega have mercy and deliver me lift me from the gates of death and that verse 13 nigetha gimemerekie na goriri wa Jehova ukaratha tariwa ukwarire tondu riri dumane irathi nayo dumanu ehumbira nduriri owe Jehova ri niwe agakwarira do you get that the King of glory enter nitahoya muthamaki wa riri ikuruka